Haya, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ. Nĩ ngũkwĩrĩte tũkorwo tũkĩaranĩria na njamba njĩthĩ kuma kũrĩa mwena wa Thĩka ũgwĩtwo Anthony Nduati. Kũhana atĩa Nduati rũcinĩ na rĩu twĩ mĩtambo-inĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe? Nĩ kwega mũno, Njoroge wa Gĩthĩnji. Tiga kwĩrora TV-inĩ rĩu, rora, rora, ndora, ndora, one rĩu ndora, ĩ rĩu ĩ sawa, ehe, ehe. Ĩ. Nĩ kwega mũno, Njoroge wa Gĩthĩnji. Ĩ. Nĩ wega nĩ gũkĩnjĩta gũkũ kwa Inoro. Kabisa, na nĩ wega tũraranĩria nawe na njĩra ya kĩrĩa, na no nyende ũtwĩre wĩkaga atĩa na wĩũ nĩgetha mũndũ ũtakwĩhia kũmenye. Njĩtagwo Nduati Njũgũna. Andũ aingĩ gũkũ Thĩka manjĩtaga Toni Mũjumbe. Ah, ngoragwo ndĩ CEO na founder wa Nduati Njũgũna Foundation na nĩ ngoragwo ndĩ mũhũri wa biacara. Nĩguo, na wĩ mũndũ mwĩthĩ makĩria ya ũguo wothe. Ndĩ mũndũ mwĩthĩ, ndibainĩtwo nĩ ndĩ harĩa mĩaka yakwa harĩa ĩrĩ rĩ, ngĩdifainwo nĩ katiba ndĩ mũndũ mwĩthĩ. Koguo ndũĩ ũrarũga harĩa hakũheo nginya tenda cia andũ nĩ thirikari. Ndirĩ kũnene no ndirĩ ndĩrarũga. Ĩĩ. Tareke tareke tũke ũhoro wa andũ ethĩ, twambe twarie wĩ ta mũndũ mwĩthĩ. Kũratuĩka andũ ethĩ matithikagĩrĩria ũrĩa marerwo. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩnegena makĩria nginya tarĩu kwĩna mũrimũ wa COVID, na njokete kũhe andũ ethĩ kanya gaka nĩgetha tũmenye nĩ atĩa mũngĩenda kwĩyaria, nĩ maũndũ marĩkũ mũragerera mena mathĩna mũngĩenda thirikari ĩmũigue. Njoroge, nĩ wega, na reke njuge atĩrĩrĩ, ti kũnegena yuthi makoretwo makĩnegena. Ũngĩrora thĩinĩ wa article 100 rĩ, thĩinĩ wa constitution rĩ, promotion na representation ya yuthi rĩ, Njoroge rĩ, nĩ ĩrakĩra atĩ mũyuthi nĩ mũndũ already marginalized. In fact, e ngurubu-inĩ ya andũ arĩa makoragwo me marginalized, andũ arĩa, na nĩ kiugo marginalization kiugaga atĩa? Mũndũ ũkoretwo atekũ-involve thĩinĩ wa thirikari kana thĩinĩ wa mawĩra marĩa magĩrĩire. Koguo tũtikoretwo tũkĩnegena, kĩrĩa tũroria nĩ kamweke gaitũ na tũkauga atĩrĩrĩ, reke tũkorwo ihinda rĩrĩ nĩrĩo ritũ, kamweke gaka nĩko gaitũ, na rũciũ rwitũ nĩ ũmũthĩ. Nĩ tondũ niĩ ngĩkũra rĩ, ngorete yuthi makĩrwo nĩo leaders a rũciũ. Onawe ngwĩciria, Njoroge, ũgĩkũra ũkorete o ayuthi makĩrwo ũguo. No rĩu rĩ, rũciũ rwitũ rũkinyaga rĩ? Twagĩrĩirwo kũrorwo na njĩra ĩgwete. Na reke ngwĩre, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tũngiuga ũhoro wĩgiĩ population, yuthi mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 agacoka akanyihĩra mĩaka 35, twaria ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa total population ya bũrũri ũyũ, more than 20% kana gĩcunjĩ kĩa 20, kana tũkĩmekĩra in figures magakorwo me 9,600,000. Njoroge, namba ĩyo ndũngĩhota kũ live without, na nĩyo ĩra spur growth ya economy na rũciũ rwa bũrũri o wothe. Handũ thĩ ĩno, handũ yarũma nĩ yuthi, tondũ acio nĩo acenjia a bũrũri kana a maũndũ. Ũgwĩciria tarĩu mũndũ mwĩthĩ wa marika maku ũrĩa ũtahotete kũiga gabiacara ta kau ũigĩte, mũndũ mwĩthĩ ũtahotete kũgĩa na mĩaramano agĩrĩire gwĩka atĩa? Nĩkĩ kĩragiria? Nĩ mathĩna marĩkũ aragerera akĩenda kwanjĩrĩria biacara, akĩambĩrĩria maũndũ macio ma andũ ethĩ? Njoroge, ona sana sana ti kwambĩrĩria biacara, tondũ yuthi ona matirĩ na mbia icio cia kwambĩrĩria biacara. Mĩeke nĩyo matahetwo, na yuthi nĩ very innovative. Njoroge, ũngĩrora thĩinĩ wa pandemic ĩno ĩkuo ya corona kana mũrimũ ũyũ wa corona, nĩ ũkuona ayuthi nĩ meyumĩrĩtie kuga atĩ no meke kaũndũ gangĩcenjia ũrĩa ithuĩ tũkoretwo tũgĩikara. Nĩ ũrona ayuthi magĩaka itanda, tiguo, Njoroge, ici irahũthĩrwo thibitarĩ? Nĩ ũrona ayuthi magĩka map na application cia contact tracing. Yuthi kĩrĩa mekĩte nĩ kamweke matahetwo, na okorwo nĩ mahetwo kamweke, mahetwo kamweke kanini mũno, na nĩ ga PR, nĩ ga kuonania tu o tũmaũndũ tu atĩ yuthi nĩ tũramarũmbũiya na leader wothe arũgama. Na niĩ, Njoroge, njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa mũndũ mũtongoria kũrũgamaga mbere ya andũ ya yuthi akamera atĩ nĩo atongoria rũciũ rĩ, ũhoro ũcio niĩ no njuge ũkinye mũico. Gũtikanae mũndũ ũkũgweta kiugo ta kĩu angĩkorwo nĩ mũkĩriu mĩaka 35, tondũ andũ acio nĩo maratinda hĩndĩ ciothe magĩtũ brainwash atĩ rũciũ rwitũ no rũroka. Rũciũ rũrĩa rũtakinyaga. Koguo niĩ no njũrie atĩrĩrĩ, ayuthi marorwo okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mawĩra, tondũ ayuthi aitũ matikoretwo makĩheo mawĩra, na maheo mawĩra maheagwo mawĩra marĩa maritũ, kũrutĩra wĩra kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire, kũndũ gũtarĩ safe, magacoka makaheo mbeca iria nini mũno. Na acio nĩo tũrenda makorwo me change itũ. Ithuĩ no ithuĩ mũrenda tũkorwo twĩ tũkĩrũgamĩrĩra ũhoro wĩgiĩ peace kana thayũ bũrũri-inĩ. Heaga wĩra ũcio wa nona wĩra ũtarĩ na ingiuga ũtarĩ mwega ũguo. Nĩ wega mũno. Reke reke tũke kũrĩ we mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo Duati. Tũrarĩrĩria tũranĩria na mũndũ gwĩtwo Duati na tũrarĩrĩria ũhoro wa maũndũ ma andũ ethĩ. Andũ ethĩ mena maũndũ maingĩ mũno marathiĩ maragerera o mũthenya o mũthenya. Nĩkĩo tũrageria gũcaria mũthenya ũyũ wa kerĩ wa gatatũ ũgakoragwo wĩ wa andũ ethĩ, tũkaigua mathĩna marĩa maragerera. Ũkorwo na kĩũria kwĩ mũndũ mwĩthĩ kana wĩ mũndũ mwĩthĩ hau, no ũtwandĩkĩre na njĩra iria ciothe ũngĩtũkinyĩra nacio. Twĩre wĩ mũndũ mwĩthĩ na nĩ ũkwenda kũ articulate kana kwaria maũndũ megiĩ mathĩna marĩa mũragerera mũrĩ ta andũ ethĩ. Na ngwĩciria bwana Duati rĩu ngwĩciria nĩ ũroneka wega makĩria, na ngwendaga nĩgetha tũgĩhote gũkũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ wakorwo watarĩria atĩ mĩeke nĩyo maraimwo, na nĩ mĩeke ĩgiĩ ũhoro wa gũtua matua marĩa mamegiĩ. Ta rĩu nĩ gũkoretwo na ũhoro ũcio wa Kazi Mtaani, na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩwona nginya kũu kwanyu mwena ũcio wa Thĩka. Nĩ ũkoretwo ũkĩona maũndũ maingĩ thirikari ĩragĩra nginya gũthondeka nyamũ ĩretwo unlimited ya mũndũ mwĩthĩ. Ndiũĩ hihi we wĩ ta mũndũ mwĩthĩ nĩ ũraigua ũkĩhutanio, nĩ mũkoretwo mũkĩheo tenda nĩ thirikari? Ndiũĩ kana nĩ ũkoretwo ũkĩigua ũkĩrĩra matunda ma gũkorwo wĩ mũndũ mwĩthĩ. Njoroge, no atĩrĩrĩ, tuge atĩrĩrĩ, ngwĩciria andũ arĩa maikaraga mageciria thaa ingĩ ũhoro wa yuthi matikoragwo me serious. Ithuĩ kĩrĩa tũngĩka, Njoroge, no tũtũgũtire mĩtaro, no tũcimbire. Ũngĩrora thĩinĩ wa county government, na no nyende mũgathe President Uhuru Kenyatta orie governor ma county thĩinĩ wa tenda iria ciothe maheanĩte rĩ, tondũ nĩ kwerirwo gĩcunjĩ kĩa 25 gĩkorwo gĩkĩheo yuthi rĩ, nĩ yuthi aigana mahetwo tenda icio cikoretwo cikĩheanwo thĩinĩ wa county? Kĩũria ndĩũria atĩrĩrĩ, twambe tũmũtetere hanini kana ndĩũrie, na no kwĩũria na no nyende ũtarĩrie rĩ, mena ũhoti wa kũheo tenda icio cia thirikari? Ekũruta kũ collateral kana security? Rĩu rĩ, ũhoro wa kũheo, Njoroge rĩ, na ũhoro wa security rĩ, nĩ maũndũ merĩ tofauti, tondũ ũngĩheo ũcoke thirikari yũke na mũbango atĩ waheo tenda ĩyo. Nĩ ndageretie ũhoro wĩgiĩ youth fund, na reke ngwĩre, youth fund nayo no ta bengi. Nĩ marenda ona waheo gatenda, onokorwo nĩ ciringi mirioni 1, Njoroge, kana 500,000, ũkorwo wĩna collateral. Na hau nĩho tũrabacĩra atĩ ndaheo tenda. Na reke ngwĩre, bengi nao mekĩte ũguo nĩ tondũ nayo thirikari yaheana tenda kana mũndũ aheo LPO, nĩ maikaraga mũno matekũrĩha, hakaga wĩhokeku na bengi atĩ ũngĩthiĩ ũheo mbeca nĩ ũkahota kũrĩha ihinda rĩrĩa mwaranĩirie na bengi rĩtaneka atĩa, rĩtanathira. Koguo ũhoro wa kũheo tenda, na tũtiraria ũhoro wa tenda cia mabirioni ta mau tũraigua ũhoro KEMSA, tũraria atĩrĩrĩ, gũtirĩ bata wa kũhe mũndũ wĩna mbeca nyingĩ akaima yuthi gatenda ga gũsupply dustbin, atĩ dustbin cia Kiambu ihetwo andũ arĩa o enewe mena mbia, yuthi gũtirĩ handũ mekĩte atĩa, matarĩtwo. Na ĩyo ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene, Njoroge, wĩho. Na tũkaiga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta yuthi rĩ, nĩ tũregete number one kũhũthagĩrwo nĩ politician, na gũtirĩ politician tũgwĩtĩkĩria oke atũhũthĩre twĩ ta mbeũ njĩthĩ. Na tũcoke tũkauga atĩrĩrĩ, ithuĩ ũrĩa tũdifainĩtwo thĩinĩ wa constitution ĩno twapromulgatire thĩinĩ wa 2010 rĩ, ũngĩthoma interpretation thĩinĩ wa article 260 rĩ, ithuĩ twĩ ta marginal, ũngĩigua kiugo marginalized group ũrĩa kĩramaanisha, Njoroge rĩ, nĩ ũkũhota kũerewa ũrĩa ndĩraria ũhoro waguo, atĩ ithuĩ tũkoretwo twĩ nja wa thirikari wa wathani woka county, kuma thirikari nene na nginya county level, tũkoretwo tũigĩtwo tũikĩtio nja. Na ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ, tondũ hĩndĩ nĩ ĩgũkinya na nĩ nginyu rĩ, o ithuĩ acio. Na reke ngwĩre, Njoroge, kĩrimũ kĩohega, tondũ tũkoretwo twĩ irimũ, mũgĩ akoragwo macakani, kana mũgĩ mũndũ mũgĩ akoragwo handũ hairũ. Na nĩ tũhĩgĩte na tũkamenya atĩ no nginya ithuĩ tũtikwenda gwĩtwo marginalized group, tũkwenda gũ participate thĩinĩ wa gũthondeka bũrũri ũyũ witũ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna rũciũ, ithuĩ nĩ ithuĩ changers. A bũrũri ũyũ. Economy ĩno, Njoroge, ndĩngĩkũra hatarĩ mbeũ njĩthĩ, na angĩkorwo wĩra wa mbeũ njĩthĩ nĩ gũtũgũta mahuti gũkũ bara, angĩkorwo wĩra wa mbeũ njĩthĩ nĩ kwenja mĩtaro gũkũ bara, as much as nĩ mara earn livelihood, gũtirĩ hĩndĩ gũgakorwo na ũigĩrĩrĩku wĩgiĩ mbeũ ya njĩthĩ thĩinĩ. Na if anything rĩ, niĩ nĩ njiguĩte yuthi already acio makoretwo me kazi mtaani matarĩhĩtwo na magĩtũrehera mateta atĩ ithuĩ o nĩ marutĩte wĩra no ti arĩhe. Na tareke ndĩũrie, tareke twĩũrie. Okay, ĩ rĩkia mbere, rĩkia mbere, rĩkia. Ndona wĩna point hena point ũkũhe. Ĩĩ, thayũ wa bũrũri rĩ, ũhoro wĩgiĩ crime kana ũnyui wa ndawa cia kũrebia na kadhalika rĩ, ndũngĩkorwo ũgĩthira angĩkorwo hau nĩho tũkũiga yuthi. Na thayũ wa bũrũri, reke ngwĩre, nĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ haya, tareke tũke wĩ mwonjoria na nĩ njũĩ na nĩ kanyoni gakwa nĩ karangunyĩire. Ũkoragwo wĩna wĩra wa saluni na kĩnyũthi. Covid yoka, wĩra ũcio ũkoretwo ũhana atĩa? Tondũ andũ aingĩ, andũ arĩa manyarikĩra haha, andũ ethĩ aingĩ makoragwo ma event-inĩ, ku organize ma event, aingĩ makoragwo ma MC, ma MC, ma MC, angĩ magakorwo me ma DJ, angĩ magakorwo me magĩ supply. We nĩ mũhutĩtio nĩ Covid, wĩra wa kĩnyũthi na wĩra wa tũkwĩta atĩa, wĩra wa saluni? Reke njuge atĩrĩrĩ, Njoroge. Yes. Wĩra wothe ũrutĩtwo nĩ yuthi kana yuthi arĩa marageria kwĩyaka rĩ, nĩ maaffectĩtwo mũno thĩinĩ wa nĩ ũndũ wa Covid. Na njuge atĩrĩrĩ, wetha ĩkuo na ndirakiuga ndĩkĩrĩ kuo kana o search, tondũ nĩ tũrakĩona ũrĩa kũrathiĩ rĩ, mũndũ wothe harĩa ararutaga wĩra mũyuthi rĩ, wa mbere customer ake nĩ manyihĩte. Ũngĩrora wĩra ta rĩu wĩgiĩ kĩnyũthi na salon na kadhalika rĩ, andũ aingĩ nĩ metigĩrire gũka, tondũ nake minister arũgama harĩa kĩng'ang'a-inĩ augire kũu nĩkuo risk ĩrũgamĩire. Ũgacoka ũkarora atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mabiacara maitũ rĩ, tegemeo itũ nĩ mwananchi wa kawaida, nake akaga mbia. Koguo nacio mbeca iria kana revenue ĩrĩa yuthi mararogotaga tũbiacara-inĩ twao tũrĩa tũmeigĩire rĩ, cigathiĩ thĩ. Koguo tũtihotete, Njoroge, nĩ tũ-affectĩtwo na njĩra nene. Na nĩkĩo mũthenya wa Sunday twĩ gĩkundi kĩa Nduati Njũgũna Foundation rĩ, nĩ twathire kũhe ayuthi aitũ na akũrũ aitũ na andũ arĩa hihi makĩgũmĩirwo mũno nĩ mũrimũ ũyũ wa Covid irio kũrĩa Kĩrĩma Mbogo. Na reke ngwĩre, Njoroge, tũkĩhe irio andũ 500, no ngwĩre andũ ta 200 marĩ mbeũ njĩthĩ. Na njĩra nguhĩ ĩrakuonia atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ ĩhutĩtio hanene mũno nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Ũyũ. Nĩ mũrimũ ũyũ, na biacara ciao igathiĩ thĩ. Na nĩkĩo tũroragia thirikari ĩngĩ come up na agenda na ti ya gũtũgũta nyeki, yuthi aitũ harĩa mekuonera mbia mahote kũ revive biacara ciao, mahote kũiga biacara ciao, gũkĩria biacara ciao rĩngĩ. Na at least okorwo he mũndũ ũroete rũni handũ rĩ, aheo, and especially youth fund rĩ, aheo kamweke ta, maciĩtaga loan na leave, nĩguo ahote gwĩkũria na ahote gũcokerera harĩa arĩ as ũrĩa kũringana na mũrimũ ũyũ ũrĩa ũgĩtũikarĩtie, Njoroge. Nĩ wega mũno. Ngwĩciria twĩna Kamau akang'ethe gũkũ thĩinĩ wa studio na ndangĩaga ciũria igĩrĩ ithatũ na makĩria nguma kuma nginya kũrĩ eroreri. Aya, asante, thank you muno, Tony Muhesh. Geithĩka. Nĩ kwega mũno, Kamau. Ndĩna ciũria ta 1000 ngwenda gũkũria. Very Na good. Nĩ thank you nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaria na Inoro TV. Wauga yuthi ĩrorwo na njĩra ĩgwete, yuthi yo yenyewe ĩrorete atĩa? Yuthi rĩ, nĩ tũgeretie, Kamau, njuge yuthi nĩ mageretie harĩa mangĩhota na mageretie na atĩrĩrĩ, nĩ manyitanĩte amwe me ikundi geria gũthondeka mũtũrĩre wao. Angĩ makageria kũiga biacara ciao o kaũndũ kanini angĩka. Kamau, he mũndũ ũrarorire mũrimũ ũyũ ng'ũyuthi, ona nĩ kũrendekana itanda nyingĩ, agathiĩ shop yake, akageria gũthondeka gĩtanda, tũtige kũruta indo na nja, ithuĩ twĩtegemere ithuĩ enyewe. Mũyuthi ũcio akorwo akĩona mbia. No reke ngwĩre, gwakinya nĩ wĩra wĩgiĩ biacara, Ima thirikari nene nginya thirikari nini, maũndũ marĩa marenda ũkorwo wĩkĩte, Njoroge, I mean Kamau, nĩ maingĩ mũno, tondũ nginya mũyuthi angĩthiĩ thirikari ĩno nini kũgeria kuoya sense ya kaũndũ kanini areka, ũraigua mbeca iria arerwo anengerane, Kamau, ndata, tondũ already struggle. Niguo. Haya, nĩ wacoka uga atĩrĩrĩ, Nduati, atĩ gũtirĩ mũteti tũgwĩtĩkĩra oke atũhũthĩre. Ũndũ ũcio ũngĩkinyanĩra atĩa na ciugo cina jeshi? Ũhoro ũcio rĩ, ũhoro wa gũcinaga jeskini rĩ, kuo mahũthĩre rĩ, nĩ tũregete. Ithuĩ tũrenda mĩeke ĩyo ithuĩ ona ithuĩ. Reke ngwĩre, Kamau rĩ, twĩna ũhoti, twĩna ũhoti kũ make sure bũrũri ũyũ nĩ twaũtwara hau hangĩ. Na reke ngwĩre, Kamau, mũndũ yuthi wothe wĩna mĩaka 18 nginya 35 na athiĩ cia 40 tuge, tondũ no akiumĩte hĩndĩ akiuma hau, andũ acio mena uge na nĩo magĩrĩirwo gũkorwo na maono marĩa manene ma gũtwara bũrũri ũyũ witũ na mbere. Good. Haya, hena mwĩroreri ũgwĩtwo Njoroge Trocadero arĩ kũrĩa Eldoret. Andĩka message, arauga atĩ thĩna wa ayuthi a Kenya nĩ kwaga mũthingi mwega na kwaga kwĩmenya. Tony, yuthi ya Kenya nĩ ĩmenyete? Rĩu Kamau rĩ, tũngiuga tũtiĩmenyete rĩ, no tũkorwo na tuona reke ngwĩre, hau mbere itũ and especially atongoria nĩo marenda tũhane ta tũtemenyete kana kuonanagia mbica atĩ tũtirĩ tũremenya. Kamau rĩ, kwĩmenya nĩ atĩa? Angĩkorwo nĩ tũrahota kuoya kanua gaitũ tũkaiga ũũ nĩguo tũkwenda rĩ, tũgacoka tũka support rĩ, na nĩkĩo youth tũraigire tũrĩrũgamagia ũmwe witũ thĩinĩ wa representation. Ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ tũkeyamwĩra, tũtigũbatara ũkorwo na ngari nene, tũtigũbatara ũkorwo na mbia nyingĩ. Ithuĩ enyewe tũrenda gũkorwo rĩrĩ hau metha ĩyo mũmĩtaga national cake rĩ. Tambe ũkinye kinya kinya o hanini, tambe ũrũgamĩre hau, tondũ hena ũndũ wa gweta wanyingĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo Tony Mhesh, anga mĩtambo nĩ amba kũrehe thĩna. Nĩ ũranjigua? Ngũcia nĩ acoka. Ndĩrakũigua. Ah, good. Wauga atĩ tũrĩrũgamagia ũmwe witũ. Ndaririkana ka research ndĩrekaga ũguo na njĩra ciakwa, no gakorwo ge kama kana gatarĩ kama. Atongoria aingĩ arĩa twĩ nao nĩ youth, nĩ andũ youthful ũkĩmarora. Kũrĩa mbunge ya Senate, ti aguka atĩ marĩ kuo. Ũngĩthiĩ mbunge ya bũrũri, ũngĩthiĩ mbunge cia county cia MCAs, nĩ aingĩ nĩ youth. Ũramaanisha atĩa? Aya marĩ kuo nĩ mamũteithĩtie, nĩ marutĩte wĩra nĩgetha tweherie tũgĩkĩre yuthi o tao, tondũ tũkĩmathura makorwo me yuthi? Kamau, ndĩ gĩtĩo mũno na andũ akũrũ, na no njuge ona acio akũrũ gũtirĩ ũndũ ũngĩkiuga magĩkĩte. Anjuge atĩrĩrĩ, acio me mbunge rĩ, yuthi rĩ, niĩ nĩ nyonete wĩra wao, Kamau, na representation. Gũtikĩagaga mũndũ ũgũbacia haha na harĩa, o ta ng'eno ũguo marakĩrumana. Gũtiagaga mũndũ ũgũbacia, no tuge atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ ĩgeretie kũnyitĩrĩra na arĩa maratũtongoria rĩ, ona acio me parliament rĩ, nĩ mageretie kuonia atĩ yuthi nĩ capable kana no mahote kũruta wĩra ũrĩa wothe mangĩheo. Na ũrore yuthi othe me leadership, kama nĩ andũ maramenya ũrĩa mareka na nĩ andũ mena future in mind. Ti mũndũ, ti mũthuri wa mĩaka 90, na ndaiga ndĩ gĩtĩo na andũ akũrũ, no ti mũndũ mũkũrũ, tondũ onake mũndũ mũkũrũ, reke tuge atĩrĩrĩ, nĩ arenda fresh idea. O ũrĩa twarĩ, Kamau rĩ, tene tũtingĩara ũguo tũraranĩria ndĩ mũciĩ. Wauga Tiguo? atĩrĩrĩ, Nduati, angĩkorwo nĩ ndakũnyita wega hau kabere, atĩ yuthi ndĩheagwo tenders, yuthi ndĩheagwo mawĩra ma thirikari, marĩa merĩtwo 25%, yet mawĩra maya magayagwo nĩ yuthi ĩno atongoria, ĩtiguo? Kaĩ hathiaga atĩa? Kana nĩ mũndũ gũthiĩ kwĩrĩmĩra na kwĩhang'ĩra mwena wake? Reke njuge atĩrĩrĩ, He. tenda itiheanagwo nĩ yuthi, njoro, Kamau witũ. Tenda nĩ iria iheanagwo, iheanagwo kũringana na ũrũgamĩte nao, na arĩa matũtongoretie ti yuthi. No ngwĩre ũguo, nĩ mũndũ wĩikĩtie tũmĩaka. Koguo rĩ, ũhoro wĩgiĩ kũheana tenda rĩ, angĩkorwo nĩ yuthi rĩ, ũngĩthiĩ ta rĩu handũ hothe yuthi kana policy cia yuthi harĩa irũmĩte rĩ, tenda icio cikoragwo ciĩna kĩndũ gĩtagwo affirmative action. Mũndũ nĩ eragwo a submit certificate yake ya tũmĩtaga ĩno ya kuonania atĩ we wĩ mũyuthi, nona na nginya ũheanĩte certificate ĩyo rĩ, ti kuga atĩ we nĩwe ũragaya hau, kama witũ. Andũ arĩa me hau maikarĩte thĩ mararora mũndũ wothe wĩna mbeca mũkũrũ mangĩhota kũrĩa na na ti yuthi. Tũtiheagwo Kamau, no ngwĩre ũma, yuthi matiheagwo tenda, na angĩkorwo nĩ maheagwo tenda Nĩguo. nĩ affiliate kana nĩ relative arĩa matongoretie. Aya, tareke Koguo ti mũyuthi. Nĩguo. Ta njĩtĩkĩria tu na gĩtĩo ngũrie kĩũria personal hanini. We nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo kana nĩ kwĩyandĩka? Niĩ Kamau nĩ mwĩyandĩku. Nĩ kwĩyandĩka wĩyandĩkĩte ũrĩ ta Kwĩyandĩka mũyuthi? Ndĩyandĩki. Nĩguo, good. Ndĩ ta mũyuthi. Nice, ũguo nĩ wega. Ũngĩra mũyuthi atĩa wĩ mũciĩ wetereire tenda, wetereire kwandĩkwo wĩra wa thuti na tai, wetereire ahũrĩrwo thimũ kuma international organizations akaruta wĩra kuo? Kamau, no njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũyuthi ingĩra ũikarĩte mũciĩ aikare hau ũguo etereire ahũrĩrwo thimũ, tondũ nginya hĩndĩ ya mana rĩ nĩ yathirire. Ngwĩciria Aisiraeli nĩo ma expectaga mana kuma na igũrũ mamakore harĩa marĩ. Very nice. Thaa ici mũyuthi ndagĩrĩirwo ndangĩikara mũciĩ eterere yume na kũu kana Ah, ngwĩciria nĩ twate mũndũ gwĩtwo Duati, na pole sana Duati, internet yaku nĩ ĩraikara nĩ ĩrathiĩ ĩkĩũraga, no rĩkia rĩkia, ndona nĩ wacoka. Final thoughts. Ũngĩrora Ngwĩciria nĩ yarema rĩu. Ũcio nĩ tuoranwo mũndũ gwĩtwo Duati wa Njũgũna, pole sana nĩ ũndũ wa mĩtambo kũra, no nĩ he ũndũ ekũrĩkagia wĩgiĩ ũhoro wa andũ ethĩ ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo ĩkano matigaikare mũciĩ, na tũkwaragĩrĩria na mbeũ njĩthĩ tondũ ndĩrakũria mũthenya wa gatatũ. Nĩ ngwenda kuoya particularly niĩ ndĩ mũndũ ũreciria atĩ andũ ethĩ nĩ mekwenda maheo kanya meyarie na tumenye nginya nĩkĩ marenda, nĩgetha ona kũngĩgakinya ũhoro wa gũcaria iturwa cia ũtongoria magakorwo na kanya ga gũkorwo atĩ nĩ maheirwo kanya mũndũ akĩhoya gĩturwa gĩa ũtongoria kana gĩturwa gĩothe agĩkorwo akĩenda kana wĩra wothe angĩenda gũkorwo agĩka, nĩgetha onake akorwo nĩ akũra. Niĩ to Njoroge wa Gĩthĩnji, na ndona mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyo wa Maina harĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Gĩkonyo wa Maina aranjarĩria kũgerera Facebook akanjĩra, "Youth kana sisi vijana tunajua sana shida ni kukosa nafasi, alafu tuna give up." Ati sisi vijana tunajua hatuna nafasi, hatujapewa nafasi, lakini tuna give up so easily. Wengine wetu tunaingilia mihadarati na akaiga twanjĩrĩria kũnyua ndawa tukaga kwĩmenya. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyo wa Maina harĩa Facebook. Mũndũ ũgwĩtwo Martha Solomon na nĩndamuona, na mũndũ ũngĩ ndona haha ũraria wega akaiga arĩ mĩtambo-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mercy Shicks. Agnes Higa onake nĩ ngamuona, na ndona tondũ mũndũ ũgwĩtwo Duati ta wacoka, reke tũkũhe kanya ũrĩkie kuga ciugo iria ũkugaga nĩgetha tũrĩkie, tũhe ciugo cia mũico tũkĩrĩkie nĩ ũndũ wa mathaa. Good. Thank you mũno, Njoroge. Njuge atĩrĩrĩ, rekei yuthi, Njoroge, harĩa marũma mamenye atĩ tũtikũheana kamweke kangĩ kũrĩ andũ arĩa matũhũthagĩra ũru. Ithuĩ nĩ ihinda ritũ, na nĩ twarega, na twarega tũkindĩirie tũtekũ mince our word. Twauga atĩrĩrĩ, rũciũ rwitũ nĩ ũmũthĩ, na angĩkorwo ti ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ. Koguo Njoroge, mũyuthi handũ harĩa hothe arũmĩte, nĩ tũngenda tũkanyitana tũrĩ othe, tondũ tũkĩrĩ andũ aingĩ, tũmenye ũrĩa tũgũtwarithia bũrũri ũyũ witũ na mbere. Thank you mũno, thank you mũno mũndũ gwĩtwo Duati. Nĩ ũndũ wa mathaa tũtigũkĩria hau, na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria nani. Ndona mũndũ ũrete aranjĩra etagwo Solex wa kũrĩa Murang'a, aranjĩra we Solex arutaga wĩra wa events na nĩ njamba njĩthĩ, nĩ waharaganire nĩ ũndũ wa events kũhingwo. Mũndũ ũgwĩtwo Parkson Ngunya onake nĩ ndĩrona akĩnjĩra no ende kwaria na ithuĩ, twarie maũndũ megiĩ ũhoro wa andũ ethĩ. Mahinda makinya, we ndũgekorwo na haraka. Haya, ũngĩ akacoka akanjĩra etagwo Wanjikũ wa Andũ arĩa akũrũ, akaiga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda ũtambũre nginya andũ arĩa menjanaga, na makĩria ũtambũre kanda ĩtagwo Karisi wa Kĩnyũthi harĩa Kĩrigiti. Acio nĩ andũ ethĩ marathiĩ na mbere na kwĩrutĩra wĩra ona kũrĩ na mathĩna marĩa mekuo, andũ ethĩ makageria kwĩyũkĩrĩria ona kũmĩte ũũ kũmĩte, na andũ ethĩ mwĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna hinya. Ithuĩ tũkĩehera wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ, tũtikũrĩte mũno ĩ, no geria na inyuĩ kwĩyũkĩrĩria, na mũndũ agerie gũcaria kaũndũ karĩa angĩka, ndagakue ngoro. Tigai gũkua ngoro, tondũ ona ithuĩ tũngĩmũhe rũgano rwa kũrĩa tumĩte no muone Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Kamau. Oi. Yes, ona we harĩa umĩte nduokire o rĩmwe ũgĩũka ũgĩikarĩrio gĩtĩ gĩkĩ o rĩmwe hua, ĩtiguo? Maica nĩ kũgiginyana. Nĩ ndaigua Nduati aria ciugo njega mũno. Na thengiũ mũno Tony Mhesh. Tũtigwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ũru nĩ arĩa matũhũthĩra.